Ikundi ici hamwe na kĩo Lions Club ya Nyandarua, gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune, ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ ya JM Kariuki nĩcio itabanĩtie mĩhang'o ĩno ya kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria ũruti na ũheani wa thakame taũni-inĩ ya Olkalau, itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra arĩa marĩ na ũbatari ũyũ. Tũnyitanĩire na thibitarĩ wa JM Hospital thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na hamwe na gĩkundi kĩa Red Cross kĩa kaunti ya Nyandarua nĩ ithuĩ tũraorganize tũrona he bata tũke tũnyitanĩre na tũrehe andũ arĩa mangĩenda kũruta thakame, nĩ tondũ bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩtangatha atĩ nĩ ũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa thakame nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tuonaga rĩngĩ rũĩ ũngĩ magĩtangĩka mekũrĩa thibitarĩ, rĩngĩ makomete makĩaga magĩte thakame, nĩ wega kũndonĩti kĩndũ ta gĩkĩ tondũ ũndũ ti wa mũndũ ũmwe, rũciũ narĩ no batare. Rĩu nĩkĩo njugire ndĩrutĩre ngĩũke haha Olkalau Center ngĩrutwo thakame. Kũringana na atabania a mĩhang'o ĩno nĩ atĩ kũrĩ na ũnyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩrutĩra gũtanaha thakame. Na ataramu moigaga atĩ thakame ya mũndũ ũmwe yaruta no ĩthondeke andũ nginya 3, koguo tũrutĩte makĩria ma 50 turauga no tũthondeke andũ makĩria ma 150 arĩa magĩkorwo magĩbatara thakame. Na kwa ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũno wa kuona thakame nĩ ũndũ wa COVID, na tũkoretwo tũgĩtia relatives a mũrwaru moke marehe thakame, no tũkona rĩmwe ndĩraigania. Rĩu tũrona nĩ wega tũkorwo na this drive tũgĩe na thakame ya kũigana in our blood bank. Kũratuĩka atĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kũhotometie ũheani wa thakame, kuona atĩ mathukuru, college na university nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhũthĩkaga mũno kũhorithia thakame, no thutha wacio kũhingwo, arutwo arĩa maroragwo igũrũ kũheana ũtungata ũyũ makaga mweke wa kũheana thakame. So many patients need blood, especially because of the COVID-19, because the higher learning institutions where we depend on, they are now closed. And gathering together is not allowed by the government. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra kũheana thakame nĩguo gũthaitĩra arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.